kia muoyo theroka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene theroka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega. Rekei tucokie ngatho nĩ ũndũ wa service ĩno. Ngai mwega na mũthingu, nĩ tũroka mbere yaku Jehova Ngai tũgĩgũcokeria ngatho na tũgĩkwambararia na tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, nĩ tondũ Jehova Ngai ithe witũ nĩ tũkuonete kuma rĩrĩa twambĩrĩirie Mwathani, tũkona ũgĩtũtongoria Jehova Ngai gwata ihinda rĩrĩ Mwathani. Tũrakometio na service ĩno ya Gĩkũyũ moko-inĩ maku Jehova Ngai. Reke Roho Mũtheru athiĩ atũtongoretie Mwathani Ngai Baba, na ũcoke gũtwarĩria kiugo gĩaku kũringana na ũrĩa ũkwenda Mwathani. Arĩa othe magũtũmĩka thĩinĩ wa service ĩno Ngai tũramarehe na kũrũa Mwathani, na nĩgetha ũcoke kũmatũmĩra mahana indo ciaku cia wĩra Mwathani. O rĩtwa nĩ Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ twahoya ningĩ twetĩkia. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Tũkwambĩrĩria gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na kũina rwĩmbo 380 rũrĩa rwerũ na namba 294 rũrĩa rũkũrũ. 380 andũ aitũ a iria ngũrũ nĩ mbatairio nĩwe. Nĩ mbatairio nĩwe Mwathani mũtugi, no mũgambo waku ũngĩhoreria. Nĩ mbatairio nĩwe, nĩ mbatairio nĩwe, ũndathime mũkũri, nĩndoka harĩwe. Nĩ mbatairio nĩwe, njikaria hakuhĩ, magerio mahotagwo o rĩrĩa wĩho. Nĩ mbatairio nĩwe, nĩ mbatairio nĩwe, ũndathime mũkũri, nĩndoka harĩwe. Nĩ mbatairio nĩwe, o mahinda mothe makĩeha na ruo kana magĩkeno. Nĩ mbatairio nĩwe, nĩ mbatairio nĩwe, ũndathime mũkũri, nĩndoka harĩwe. Nĩ mbatairio nĩwe, o we mũtheru, ũnyamũrĩre, we mũrũ wa Ngai. Nĩ mbatairio nĩwe, nĩ mbatairio nĩwe, ũndathime mũkũri, nĩndoka harĩwe. Ciugo cia gũtũtongoria Jehova Ngai mwene mbũtũ cia ita tũcokerie. Tũma ũthiũ waku
ware na nitoko honoka. Mwathani agocwo. Leo tugwita praise in worship nigetha matutongorie horo wa guthathaia Ngai. Praise God. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo in the house of the Lord. Ni vizuri kuna gari KCV 290E. Tafadhali enda nje. Umefungia mwingine barabara. KCV 290E. Be blessed. Praise God. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Tuwe nyumba-inĩ yake, and we need to be happy. Tuko katika nyumba yake na tukimuimbia tumuimbie na nguvu, kwa sababu yeye ni Mungu na yeye ni mkuu wa wakuu. Amen. Hallelujah.
ure mahede matananoga niwega mwathani ni ihinda ringi ria kumuthathaiya na kumugosha na kumwambararia na kuga ati gutire ngai ungi tawe o mundu ahingure kanua gake ajie guthathaiya ngai na kumugosha kumwambararia na kumuhe utugi uria wothe agireire tondu gutire ngai ungi ungihananio nake. Just open your mouth and begin to speak to God. Start to thank Him and to declare of His goodness and His faithfulness upon your life. Warranty not for His mercies. We could not be wherever you are. Just open your mouth and begin to prophesy. Begin to declare good things upon your life. For everything that we need that comes from the Lord. Hallelujah. We worship You. Together kugate twenda gukugosha. Gwenda gukomenya. Gwenda gukomenya na menya utugi waku miaramano yaku ona uraihu waku nyogerera utugi gwenda gukomenya Gwenda gukomenya na menya utugi waku miaramano yaku ona uraihu waku nyogerera utugi niye nenda kuhoya onyogerera
Ngai mwega mĩtũrĩre-inĩ itũ Mwathani. Tigane hinya waku Mwathani, na tha ciaku na grace yaku Mwathani. Tũtigĩre haha tũrĩ Mwathani. Oi Jesu amũkĩra hinya na ũgooci kuma ngoro-inĩ citũ. Nĩndataka yare baba baba. Monogoshi Jesu. Kumanogoshi neshaku. Kumanogoshi. Kumanogoshi neshaku. Kumanogoshi neshaku. Kumanogoshi. Kumanogoshi neshaku. Mekuru yarika nairema shaneneha. Deithia Ngai wakwa ndikanorere kuo. Njeroheria hinya tweka mudogoria na ndeithie gũkwe hoka ona kũrĩnduma. Together we sing. Mekuru yarika nairema shaneneha. Deithia Ngai wakwa niĩ ndikanorere. Njeroheria tweka mũndũgũria na ũndeithie gũkwe hoka ona kũrĩndũ. Mekuru yarika nairema shaneneha. Deithia Ngai wakwa ndikanorere. Njeroheria hinya tweka mũndũgũria na ũndeithie gũkwe hoka ona. One more time we sing, declare it. Mekuru yarika nairema shaneneha. Deithia Ngai wakwa ndikanorere kuo. Njeroheria hinya tweka na ũndeithie gũkwe hoka ona kũrĩnduma. Ũguo nĩguo twahoya Mwathani atĩ mĩkuru yarika ona irima cianeneha Mwathani ũtũteithie tũtikanorere kuo Ngai ithe witũ. Ĩyo noyo thimu itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani, nĩ tondũ nĩ tũkwenda gũka harĩ we na nĩgetha ngoro citũ cigĩe na thayũ. Twakũgoca twagũtĩa twakwambararia Ngai ithe mwene hinya wothe. Twauga we nĩ wagĩrĩire kũgocwo na gũtĩo ona kwambarario. We nĩwe mũtugi, nĩwe Ngai ũrĩa warĩ kuo na nowe ũrĩ kuo ũmũthĩ, Ngai witũ wa maithe maitũ ma tene. Nĩ tũgũkũgoca na tũgagũkumia Mwathani nĩ ũndũ wa kũmenya we Ngai nĩ ũtũraga muoyo. Nowe Ngai ithe witũ twarahũraga rũcinĩ, nowe ũtũheaga hinya wa gũkĩra na gũthiĩ mawĩra maitũ Ngai. Nĩ tũgũgũthathaia na tũgakũgoca na tũgagũtĩa mũno Mwathani. Tũranyiha mũno Mwathani Ngai ithe witũ tũgĩkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku Mwathani. Ngai ithe witũ twĩna wĩtĩkio mũnene, Ngai witũ wĩ Ngai watha o ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩtwĩraga. Tũgoka tũnyihĩte mũno Mwathani nĩ tondũ Ngai no tũkwĩhĩtie. Ona no twagĩte gũthiĩ na njĩra iria Mwathani ũrenda tũthiĩ nacio. Ona maũndũ marĩa ũrenda twĩke twagĩte kũmeka Mwathani. Ona ngoro citũ Mwathani nĩ itururĩirwo Mwathani. Ona nĩ twagĩte Ngai ithe witũ gũtungata ta ũrĩa twagĩrĩirwo Ngai. Ona nĩ twagĩte Mwathani Ngai ithe witũ ona gũkwĩnyihĩria. Ngai ithe witũ nĩ ũratuona na ũgatũmenya mũndũ rita rĩake Ngai. Tũrahingũra ngoro citũ na tũgacoria na igũrũ kũrĩ we Mwathani.
nĩ tondũ tũkire haha na nĩgetha ngoro citũ isavĩcwo nĩwe mũthamaki mwega Jehova. Ĩtĩkĩra Ngai ithe witũ gũigua gũthaithana gwitũ kĩroko gĩkĩ hwaĩ-inĩ ũyũ Mwathani, tũkĩhera mehia maitũ Mwathani, tũgĩgũthaitha Mwathani ũtũikũrũkĩrie Roho waku Mũtheru, na nĩgetha harũrũke na iyũre thĩinĩ wa ngoro citũ, na nĩgetha meciria maitũ na ngoro citũ Mwathani cikeragie gwĩka ta kwenda gwaku Ngai. Nĩ mahoya maitũ Mwathani ta kanitha mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani, Ngai witũ ũthiĩ na mbere na gũtũiguĩra tha Mwathani, ũthiĩ na mbere Ngai ithe witũ na gũtuonia njĩra ciaku Mũrungu mwega Mwathani. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho na tũgakwĩra nĩ wega ta kanitha ũyũ wa PCEA membre Mwathani, members aitũ othe Ngai ithe witũ arĩa mauma kĩroko na arĩa twĩkuo mathaa maya Mwathani, nĩ twagũthathaia na nĩ tũgũtĩĩte na nĩ tũkwendete Ngai ithe mwene hinya wothe. Tũgakũhoya ũtũharũrũkĩrie hinya waku Ngai, tũgakũhoya ũtũhe hinya mwerũ Mwathani. Nĩ tuonete ũgĩtwĩka maũndũ ma ũtugi, na nĩ twagũthaitha mũno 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 Mwathani twĩnyihĩtie mbere-inĩ yaku Ngai ithe witũ ihinda rĩrĩa ũtũhete ũtũteithie rĩu kwarahũka ona gũthiĩ gũtwara injiri yaku Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ ũrĩ Ngai mwega na wĩ mũtugi Jehova. Nĩ tũkwenda kũhoya kĩroko gĩkĩ Ngai ithe witũ mwega nĩ ũndũ wa athuri a kanitha Mwathani, ona nĩ ũndũ wa atungatĩri twambĩrĩirie modereta wa General Assembly. Tũkahoya Ngai witũ ũririkane kanitha ũyũ Mwathani, nĩ party ya kanitha waku Ngai ithe witũ mwega, na nĩ tũgũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũhete ũrĩithi mũnene Mwathani. Ndungata ciaku cia tungatĩri wĩra mũnene irutaga Ngai wa gũtũtungata Mwathani, nĩ tũgũgũcokeria ngatho. Tũgakũhoya marathimage na mekaga wega mahinda mothe. Tũkaririkana mũtungatĩri witũ ũrĩa ũtũhete gũkũ Reverend Harrison Wachira Mwathani, tũkahoya nĩ ũndũ wake na family yake, tũkahothiĩ ũkĩmaiyũragĩrĩria hinya na ũhoti waku Ngai, ũthiĩ ũkĩmatongoragia na ũkĩmekaga wega mũthamaki mwega Jehova. Nao mathiĩ na mbere Mwathani na gũtũhe riri waku Mwathani, ũhoro wa gũtũhe kiugo gĩaku Ngai, ũhoro wa gũtũruta kiugo gĩaku. Barathime no meke wega Ngai ithe witũ mwene hinya wothe. Thĩ yothe Ngai ithe witũ kũrĩa andũ macemanĩtie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku Ngai, nĩ tũkũhoya ririkane andũ aku all over the world, O dear King of Glory, where the brethren have met, O dear King of Glory, na nĩgetha magũthathaie na makũgoce Ngai. Tũramenya Ngai ithe witũ kwĩna mabũrũri kũndũ Ngai batarahota kũhoya nĩ tondũ matiĩtĩkĩrĩtie mũthamaki. Nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ nĩ ũndũ wao, na especially tũkũrũgama mwanya-inĩ nĩ ũndũ wa bũrũri wa Russia ũrĩa Ngai ithe witũ rĩu ũkĩrĩire bũrũri wa Ukraine Mwathani Jehova Ngai ithe witũ mwega. Ngai witũ ũikarĩire gĩtĩ gĩaku, gũtirĩ ũndũ Ngai ithe witũ ũhithĩtwo maitho-inĩ maku Ngai. Nĩ ũrona ũrĩa kũrathiĩ kũu Mwathani, ona kuo kũrĩ ona Kristiano Mwathani, na no marahoya mahoya tũmahoere Mwathani. Andũ a Ukraine mathenĩkĩte namo magathama thĩinĩ wa bũrũri wao. We stand in the gap Jehovah God as a church, O Jehovah, tũkĩmathaithanĩrĩra mũthamaki mwega, ona tũkĩhoya nĩ ũndũ wa mbara ĩyo Mwathani Ngai ithe witũ wĩna hinya wa kũmĩkinyia mũico Mwathani. Nĩ twakũhoya Ngai ithe witũ tũtiũĩ gĩtũmi kĩayo Jehova, no we Ngai ithe mwene hinya wothe Ngai nĩ ũrona kũndũ kũu na ũkona ũrĩa gũikarĩte Ngai. Baba nĩ tũkwenda gũtega ihoya harĩ we mũthamaki mwega Jehova. Nĩ wega Ngai ithe mwene hinya wothe, nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani kĩroko gĩkĩ Ngai, mũthenya ũyũ na wiki ĩno yothe koretwo rĩ ya Christian education. Ngai witũ nĩ tũkoretwo na wĩra Mwathani Jehova wa kwarĩria andũ aku Mwathani, ona ũhoro wa gwĩciria ũhoro wa kiugo gĩaku, ona ũhoro wa gwĩciria Ngai ithe witũ ona ũrĩa wĩra wa Mwathani ũrĩa ũkũrutwo Mwathani tũrĩ group ya education. Nĩ ngũhoya Mwathani ũrathima mũndũ wothe Mwathani arĩa ohete wĩra thĩinĩ wa group ĩyo Mwathani, ũthiĩ ũkĩmekaga wega, ona ũthiĩ ũkĩarahũraga arĩa nao matarĩ mararahũka Mwathani, na nĩgetha Ngai ithe witũ tũhote kũnyitana na nĩgetha rũhonge rũu rũhote kũrũgama wega Mwathani. Nĩ twakũgoca na twagũtĩĩa na twakwambararia ona twauga nĩ wagĩrĩire. Nĩ tũkwenda kũhoya Mwathani nĩ ũndũ wa andũ arĩa akũrũ arĩa Ngai ithe witũ nao maremetwo nĩ kuma harĩa marĩ na tene nĩ mokaga kanitha-inĩ gũgũthathaia, no nĩ ũndũ wa kwaga hinya wa mwĩrĩ Mwathani twahoya maririkane. Angĩ nĩ kũrwara marwarĩte, amwe marĩ itanda-inĩ thibitarĩ, arĩa angĩ me mĩciĩ-inĩ. Othe twahoya ũtambũrũkie guoko gwaku ta ũrĩa Jesũ wekaga wega rĩrĩa warĩ gũkũ thĩ. Twakũhoya na rĩu Mwathani hinya waku ũrĩ kuo, atĩ andũ acio Mwathani ũmacere na njĩra ya mwanya, ũrore mabataro mao Ngai ithe witũ na ũcemanie nao rungu rwa mũtharaba waku. Nĩ twakũgoca ona twagũtĩĩa Mwathani, ona tũgĩthiĩ na mbere na kũigua kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũrenda kũhoya Ngai witũ atĩ ngoro citũ na matũ maitũ tũmahingũre no tũteithie kũmahingũra nĩgetha tũkũigue Ngai ithe witũ ũgĩtwarĩria, nĩ tondũ nĩ ũratwĩta na kũrĩ we, na nĩgetha Ngai ithe witũ tũhonokie, na nĩgetha Ngai ithe witũ tũhe hinya wa gũthiĩ na mbere Mwathani na mũtũrĩre ũyũ Ngai. Twagĩcokia ngatho nĩ ndungata yaku ĩrĩa ũtũmĩte gũkũ, na nĩgetha yũke ĩrehe message yaku mũthamaki mwega. Twahoya mũrathime no mwĩke wega Ngai, ona akinya kũrũgama Mwathani aheane ndũmĩrĩri yaku ta ũrĩa ũkwenda mũthamaki mwega. Nĩ twakũgoca na twagũtĩĩa, na rĩu tũkwenda kũiga service ĩno moko-inĩ maku Mwathani, tũgĩthiĩ na
mbere mwathani tuma o mundu Ngai ithe witũ ahingũre matũ ma ngoro na nĩgetha tũgĩcoka kuma mũrango tũruga atĩ ti itherũ mwathani uma hamwe na ithuĩ twakũgoca na twagũtĩa ona twakwambararia na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru rĩa mũrũguo Jesu twahoya ona twĩtĩkia ithe witũ ũrĩ igũrũ ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo gũkũ igũrũ twamũthiri cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ithuĩ tũhagĩra na matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ na ũtũkĩtonekagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Mwathani agocwo nĩ wega nĩ hau tũkinyĩte rĩu gwĩciria nĩ mahinda mangĩ mega ma kũhoera ciana citũ tũgĩtongorio nĩ Elder Esther na no wega kwĩra njirani yaku atĩ ũmũthĩ nĩ education week tũikarage twĩjitayaricĩte tondũ nĩo marĩ na kiumia kĩao mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani agocwo. Sorry anga nĩ ndengerire mũno. Reke twambe tũigue aini na tũkwambĩrĩrio nĩ Christian education. Nemaruso
Mukeki mwega wa Jesu umurikite ngoro Jesu athire agĩthiĩ kĩhano gĩgathira Mwathani nĩ ũngũrĩte o hamwe na indo ciakwa tawa ũcio njakĩire nĩ wa gũkũgocithia nĩguo nyonie handũ hothe atĩ wĩ mũhonokia Mwathani ũrogocagwo nginya tene na tene Mukeki mwega wa Jesu umurikite ngoro Jesu athire agĩthiĩ kĩhano gĩgathira. Amen. Choir.
mĩciĩ-inĩ imwe iria Ngai erutĩire na kũrĩa matũũra-inĩ akamarehe nĩ ũndũ wa hinya wake. Tũgũgũtĩĩa mũno Mwathani na tũkanyiha mũno mbere-inĩ yaku Ngai. Mawĩko maku nĩ manene na ma magegania, wĩgocithagia ũgĩka maũndũ mothe Ngai. Tũgũgũtĩĩa mũno Mwathani nĩ tondũ aya nĩo marehete nyũmba-inĩ yaku. Nĩwe Ngai witũ mwega, na rĩrĩa Jesũ aceraga gũkũ thĩ akiuga rekei twana tũke kũrĩ niĩ. Na rĩu aya nĩ amwe Mwathani ũmarutĩte mĩciĩ, amwe Mwathani ona matirĩ na aciari ao gũkũ Ngai, no nĩ marĩ na wendo wa gũka nyũmba-inĩ yaku, meke wega na ũmarathime. Ona arĩa mena aciari ao Ngai witũ mũtũũra muoyo, meke wega na ũmatungatĩre, mathiĩ na mbere gũkwenda na gũgũtĩĩa, na nĩgetha Ngai witũ kiugo gĩaku gĩthiage na mbere kũhinga thĩ, tuonie ciana njĩra ĩrĩa njega, ona magima na matikaimare Mwathani. Nĩ tũgũgũtĩĩa mũno na tũgakũgoca, ona rĩu magĩthiĩ kĩrathi Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ hamwe na arimũ makĩmaruta maũndũ marĩa mekũmaruta. Twetia Roho waku Mũtheru akorwo wĩ hamwe nao, naguo ũgoco wothe ũgũcokerere nĩ tondũ nĩ waku. Wĩ Ngai na ndũcenjagia, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ mothe. Nĩ tũkũnyiha mũno harĩ we tũgĩgũtĩĩa, na rĩu twaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici, twaria kĩrathimo igũrũ rĩa arimũ wao, twaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe megũikara na ciana ici mũthenya wa ũmũthĩ. Kuma rĩu na gũthiĩ na mbere, aya nĩ arathime, aya nĩ agitĩre nĩwe, twetĩkia na twetĩkanĩria hamwe atĩ aya Mwathani nĩ magatuĩka kĩrĩa wendete magatuĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. We have teachers, we have engineers, we have reverends among us, O God, na twandĩkĩre atĩ ũguo nĩ gũkũhinga nĩ ũndũ wa hinya waku Ngai. Gĩthiĩ na mbere kũmarĩithia na kũmamenyerera, naguo ũgoco wothe ũgũcokerere. Makĩrĩithio nĩ aciari ao Mwathani, mahe wathĩki, makĩrĩithio nĩ arimũ, mahe wathĩki among themselves. We pray for obedience among them, O God, naguo ũgoco wothe ũgũcokerere. This is a prayer of faith, twahoya na twacokia Ngai. Amen. Sasa watoto tuende kwa class, na mbarikiwe sana. We love you. Let us appreciate our children as they go to their classes. For the candidates, let us come over the parent, aciari, arĩa mena ciana ireka igerio, kuma mane na gũthiĩ na mbere. Move forward, come forward, that we pray together. Nĩ tondũ rĩrĩa andũ mahoya me hamwe, Ngai ekaga maũndũ manene. Na nĩ harĩ na kandi ci haha, nĩ tũkwenda cioe. Bwana asifiwe. We are wishing all the best kũrĩ candidates aitũ. Tũrĩ na kandi ci haha iheanĩtwo nĩ Parish through the Christian education, na nĩ isainĩtwo nginya nĩ mchungaji. I would like to call again the names nĩgetha angĩkorwo kwĩ mũndũ ũramenya one of the above wakĩmuoere na arũgame ithenya-inĩ rĩake tũkĩmũhoya. Abigail Jerry, Yes. Gavin Gashweri, Aresia Wabui Kangare, Alicia Wambui Kangare, Benson Kiarie Joroge, Benson Kiarie Joroge, Tesia Nyamwero Muiruri, Tesia Nyamweru Muiruri, Mark Kahiga Mwangi, Marco Yamongi, Joelin Waithera Mureithi, Joel Waithera, Waithera, Alvin Tisho Mureithi, Alvin Disho Mureithi, we have Stephen Mwangi, Stephen Mwangi, and we have Michelle alikuwa amechukua yake. Kindly I ask our chairperson to come and pray for these children and their parents as they stand in the gap. Tusimame sisi sote. Bwana asifiwe. Tunasoma
witũ o rĩngĩ nĩ tũgũcokia ngatho nĩ tondũ wa irathimo ici tũhete na njĩra ciana ici citũ cirathiĩ gwĩka kĩgeranio. Onaya Mwathani nĩ tũkũmambararia kũrĩ we Ngai nĩgetha tuĩke wa kũmaririkana. Mwathani nĩ tũrĩ na wĩtĩkio atĩ we Ngai watũheire ciana ici na ũkamakinyia haha Mwathani, ũrĩ na mũbango mũnene mũno igũrũ wa mũtũrĩre-inĩ ũyũ Ngai wa matu-inĩ, na nĩkĩo Ngai nĩ tũkũmahoera magĩthiĩ gwĩka kĩgeranio Mwathani wega waku ũkorwo hamwe nao. Reke Ngai ũtuĩke wa kũmonekera, reke Ngai ũtuĩke wa kũmatongoria, reke Ngai ũtuĩke mũmateithia Mwathani. Tũkũmahoera memory njega ya maũndũ marĩa mathomete, Ngai magĩthiĩ kwandĩka kĩgeranio ũtuĩke wa kũmaririkania. Tũkũmahoera excellence of mind, tũkũmahoera peace of mind, na rĩu ningĩ no tũmarahoera, nĩ tũramahoera good health rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani. Kwanagĩa maũndũ mokaga hĩndĩ ĩrĩa ciana ireka kĩgeranio Mwathani, rĩngĩ gũkagĩa na accident kana ndwari Mwathani, Ngai nĩ tũkũhoera aya ũtuĩke wa kũmagitĩra, marigicĩrie na wega waku Mwathani, na ũmatongorie Ngai nginya matuĩke a kũrĩkia kĩgeranio. Mwathani maririkane, tũramahoera wega waku, matuĩke successful ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani, ona rĩrĩa rĩgũka Ngai witũ. Tũrahoera mũtũrĩre wao Mwathani, tũkĩũiga moko-inĩ maku Ngai. Ũrũmahe character ĩrĩa yumanaga na kũrĩ Mwathani, na kuona atĩ nĩ mokĩte nyũmba-inĩ yaku Ngai, matuĩke a kũgitĩrwo nĩwe Mwathani. Magitĩre kũrĩ evils iria ciĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre Ngai, nĩgetha matuĩke a kũrũgama na gũtũra nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Nĩ megwĩka kĩgeranio mena matanya ma career njega in future, Ngai noguo tũkũmarathimĩra. Mateithie Ngai ũtuĩke wa kũmarathima. Marotuĩka kĩrathimo kũrĩ aciari ao Ngai, aya mamarerete Ngai, na magakorwo me patient nginya ihinda rĩrĩ Mwathani. Kĩmarathime nĩ twakũhoya, ona kĩrĩa kĩngĩbatarĩka Mwathani tuĩke wa kũmaprovaidĩra. Twametĩria wega waku, twametĩria thakame ya Jesũ ĩrokorwo hamwe nao gwathani-inĩ Mwathani. Twahoya macio twĩtĩkĩtie wega-inĩ waku na mũriũ Jesũ Kristo Mwathani twahoya. Amen. God be with you. You're blessed. Thank you. We wish you the very, very best. Nĩtũnotire kwĩna angĩ tũhoire nao first service na matinagia na success cards. Angĩkorwo kwĩna candidate na ndanagia success card, you can register na ũtongoria wa gĩthomo after service so that the success card may follow after. Thank you. I would like to take this chance tondũ nĩtũramenya rĩu ciana nĩ ihingĩte thukuru. We are going to engage them for a long holiday. With us today we have a speaker who will speak briefly on how we can engage our children during the holiday, the primary school, the teenagers, to the Ethiopia, and who will go in there to welcome Mr. Maina, or can get them to take. So, pigia makofi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Jitako kwa jina David. Makini mmoja na Kristo niko honokia. Akoginyeria hali. Chuge. Ina hakoni nyakasiana na passion muno. Siana ni kero kwika. Tugu. Na leo this Sunday chipita thukuru. The vacation ya 2 months. Tugu. Leo meli hama odo mambo tutasia twafende. Hama odo mambo tufakiweka. Ndaishi tofauti kwa engage. Leo na ndaishi misi nyingi. Wapende juga tutashia ya hapa fedha. Ne kabla kuiga sana sitokana. Tukiga pesa mbele. Mwajito wala washo. Tukiga pia mbele. Tukiga biashara mbele. Ndio tukio ni sisi anaona view. Wakinya mwisho wa mbele. Ndio mnaoni. Ndio TV. So tuena tabia na moroshi wako. Kwa kuone mwana fortune yake tijero ndani. Ndio mudhiki wake fati kukoe mulumu mahali yake wapata tukia akina mwana wake ndio responsible Erika. Kile kile kwa pekee kwa tutashia kwa fedha. Kwa bila pesa, kwenda biashara, kwenda mambo mengi toka kwa organization. Especially ndio tuasi na ndio kibiashara ndio. Usino ndo apele. Udositoke. Nitogire odikageresha na shito. Deke mwana na ageria. Ukaharewe, itrora harewe, ushana kushisi ya na stress. Misi to hayo ndo motolera, deke shukuru na gari to
mutiganona aikari na arutwo aikari na ciana iria ingĩ na kũrĩ baba rĩngĩ aharaco agĩ na stress ũguo nenda kwaria kwĩyaria harĩa we aitũ nĩgetha akorwo athiĩ free no ũkaga time ya kũhe mwana waku ũmũthikĩrĩria so hau nĩguo atũrekebisha mũno ciana tũhe ciana citũ time tũmathikĩrĩria ũrĩa menda kuuga nĩgetha tũtikarĩre ũkũrũ-inĩ witũ na rĩrĩa o magĩka responsible ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa rĩrĩ kwenda ciana citũ ũhihi ũrĩa nĩ wendete mwana waku ũrĩa wendete mbeca ũrĩa wendete ngari ũrĩa wendete biacara ciaku ũhihi nĩ wendete mwana waku kwĩ mũciari rĩngĩ atendete mwana wake na kona shughuli nake we bata mwana wake nĩ oke na arĩa akorwo that is fine nĩ tũkwenda twende ciana citũ na ngoro itũ yothe nĩ tũtwagĩrĩre ciana ici na mwana ũyũ haitũ no mũrigo haitũ tiguo rĩgĩtuga nĩ mũrigo tondũ mũrigo no ndatuĩke mũrigo haitũ tũtiĩ kũmũte tũmũcokera mũciĩ twende ciana citũ ũndũ ũngĩ thaici ciana ciĩ mũciĩ cina mĩeri ĩrĩ no tũciengĩti na maũndũ maingĩ mũno wa mbere wende mũciari mũtumia rĩ ũkĩruga rĩ ĩte ciana hau ciakwo nĩ igĩrĩ kana kũriganĩrĩria rĩrĩa kwathimĩte nacio mete riko koni cabaci waruga mere wa mũtu ĩmwe nĩ gũkĩmagũrwo gũkanda mũtu wa cabaci akĩate abere cabaci mũnĩkũ we ũrogamĩte hau mũno supervisor we ũramwandĩkĩte tũndũ tũtũ wothe maũndũ macio warĩ kũmwandĩkĩte rĩ nĩ mahota mwana ahote kweheria stress rĩngĩ amũgia ũbũndi nake warĩ that boldness ya mwana tondũ mwana ũyũ rĩ amenya kũruga cabaci kamenya kũruga ngima ĩkĩakanda onagĩkorwo kunda cabaci na ciĩku ya Afrika ya ũkũmenya ĩkĩruta ciĩku ĩrĩ haha doesn't matter ndatĩ kũmenya ĩrĩ cabaci karanda tiguo twĩnyingĩrie ciana citũ na activities iria ciĩ mũciĩ no igire ciana citingĩruga nĩ ndetwo nĩcio ciana nĩtũĩ kũruga everything na gũkima mũkimo nĩ moke kima na mũkimo mena irio gĩtheri rũgamĩte haha kima nyanyani ĩkĩate ihinye na waru ũndũ ũcio ũngĩ nĩ rĩrĩ ciana ciaiga thukuru citũmenge gĩcagi kũrĩa cũcũ wao mathome maũndũ maingĩ mũno maheo kĩrĩra nĩ cũwe na gukawe maheo ndeto cia hau gatene nĩ makũhota gũkena mahingũke hakiri mohĩge mamenya maũndũ maingĩ mũno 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 tondũ nowadays ũrĩa kũhana ciana tũtangĩciarĩria nĩ cigũthũka mũno no mũthenya ũrĩa habari ũrĩa kwaga kũhana maũndũ makia mũndũ mũno ciana ici thiĩ gĩcagi cithiĩ cihũrĩra nĩ cũcũ wao maruge mathike andũ marĩmĩre oni gũthikĩrĩra waru oni kwenye mĩtaro tete mwana rĩathiĩ gĩcagi onage ng'ombe anjĩge kuuga waku atĩ no mbogo na nĩ ng'ombe rĩngĩ amenye ng'ombe nĩ ng'ombe amenye ngũkũ nĩ ĩbatie kuona karĩra kana akorĩhe tũtũme ciana citũkũ gĩcagi ũndũ ũcio ũngĩ nĩ rĩrĩ na nĩ kũrĩ ndarĩkia ciana citũ rĩu rĩu no guo twĩna cio mũciĩ rĩ ikaraga nacio rĩmwe gĩa na kahinda rĩu tarĩ wĩra mathaa matatũ kana waho ũguo arĩ nao na kana tũngĩ mũndũ nĩ mendete ũguo wathiĩ ciana nduĩka mwana tondũ no waku ndũrĩ mũte kĩrĩa renda mwĩke ikanake hĩndĩ ĩyo nako nĩakaga gũkuruma ũkĩra kanda gwĩka mwakuruma nako gakena yani gakũrĩa nginya gakena gakũrĩa igũrũ gĩte mũno kena isi wĩrĩ kwĩrigĩria ciana ciaku mathako riko matũmĩrwo cũcũ rĩu kuona marĩkia class 8 amarĩkia class 8 rĩu maima harĩ nĩmathiĩ secondary rĩngĩ watũrera mwana secondary rĩ kũhana akoraki nĩ ũgũrũ kĩrĩa gwagakorwo secondary mwĩre the fact tigwĩtigira mwana waku mwĩra uma wathiĩ secondary no kona maya magĩkũra kana maya nĩgetha ndakanake makĩra kana akĩũra aya marĩkia form 4
hana uhuru afu unaona sisi toa kusialia wewe mshirika ukalera na no ka post no rumo na ko tido kiwa e usinditia yake na kile ya kuroiro keke wewe mzazi wazazi to be fair pati yetu atonike ni twahe hapa to twalele shana sito sio kimoshia sio ni wendo unalembo higa nyumba uma hata haoje you just watia bangalio yako mige hapo tena na yeye udimo keragia wa life wa foroli wa ke okimwejika kile ndani kana na huko na wakimtali modo maiki nigetha riri cela cia hiko iria ciagimare matikanagia na heart attack kumanage kiukia na ndisiko na hiko nyingi muno ciratharara ni tondu niki ciana ciraika ciana citari wera machwa upstairs tuguo igoro kwangani ciati machwa no mahende kila marenda foundation yao ni hanake maithare hiko ini nikiona mwana ucio nakio ni muthuri we ndenda mai no wewe yani tutugu noi no ero noi wagikira muthuri mutare mwire no ukaginya mwana kiko kya kugu na tondu tungifani uguo engage the children na maundu maingi muci ndukaereka kugateke no ndugafata na muci kire taudesi asali no ingine mwa kanitha na thesi na mwana muci wera mwanaku hali kuthikana ndio sijiski kwa the church no le muci mwana kinya na kile agukira agwathaga abona uthikana that's nida kuliro na tikashira kanitha niyo mutho ndinde makanitha ini ni shosho leo mwana shele sito wewe kanitha ona kwenda kuthika kanitha mwambie is a must twende kanisa ndio njira yake wako kuna kanitha huko kungi twende kwa nyohi na faki kana haisiki whether that day wote hapa muhuru leo shinde na wale hero wake kana hao adure kitu kwa mlero wa usi koguo ni ciana citondokere cikanitha mathigo kwa yuthi magathoma engage magathoma na aria angi netha mwana ahote kwĩnyihia na megwathĩka mũciari wake uci na rĩu kwĩ mwana ũrĩa mete bio na gũtiaga ciana ciremete biũ rĩ tondũ koragwo maigana makananĩte biũ kĩrĩa everything tũhana na caragu tũrehere mwana ũcio tũkũmwarĩria kahora nige mwana ũcio nagũtiga kwĩitũrũra kĩrĩa kĩramũgia oka harĩ ithuĩ na kũhota kwĩitũrũra twaria 1 2 3 tũthondekere biate koguo rĩ tũthondeke foundation na itũ tũciende na hori ĩno ndĩgathire mataingĩ na maũndũ maingĩ mathiĩ cai muruge nao mekĩre tene athuri a kanitha tũkĩcembe ciana ũrakora nĩmoibangaga rĩ ciana ciahinga cukuru nĩmabangĩrwo mabũri moke monie gũthĩnja moke mainimite maũndũ macio mothe irago mataro ma athuri atumia kana cio kuna ona tũre of passage ya iretu it's good wana kumurehe athomithio ataro 1 2 3 nĩ ũrukana wega ũguo mũrathime na mwĩke wega thank you ya kurathime David na ndĩreciria tũrĩ ta aciari nĩkĩo tũroka kũrĩ inyuĩ tũkahoya indo nigetha tukoragwo na seminars ya maũndũ maya tũgathĩrĩria ciana citũ gũtũmĩra facilitators arĩa marĩ raini-inĩ ĩyo na nigetha tũhote kũmenya ũhoro wa ũrĩa tũkũrera ciana citũ na tũmateithie na tũmere ũma wa mũtũrĩre koguo rĩrĩa tũgoka kũrĩ inyuĩ tũkamwĩra mũtũteithĩrĩrie na kĩndũ nigetha tũhote kũhũndũ maũndũ macio ma seminars mũgetĩkĩra gũtũnyitĩrĩra Ngai aromũrathima rĩu ngwĩciria nĩ mahinda mangĩ mega ma kũheana iheo tũgĩtongorio nĩ elda nake twanĩrwo maũndũ Andika mũthenya wa ũcio
Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na ndĩ mũira ũhoro ũcio. Maita makwa njĩtoka biũ na rũciinĩ wega nĩhonokete. Jesũ na njĩtũ ndũgũ. Nĩngwenda kuoya kanya gaka handũ-inĩ ha kanitha kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gitũ gĩa kerĩ, mũigue mũrĩ harĩa hagĩrĩire, tũgĩthiĩ na mbere kũharĩria ngoro citũ nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai atũharĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩngwenda kuoya kanya gaka kũnyita ũgeni arĩa makorwo marĩ ageni, no ũkorwo ndũthomaga hamwe na ithuĩ na nĩ ũtuire itua rĩa gũthoma hamwe na ithuĩ. Nĩtũkwenda kuoya kanya gaka gũkũnyita ũgeni ũngĩkorwo ũrĩ hau, no tũkũria na gĩtĩo kĩingĩ mũno ũrũgame nĩgetha tũkwamũkĩre thĩinĩ wa gĩthomo gitũ gĩa kerĩ. Okorwo wĩ hau ndũthomaga na ithuĩ, rũgama tu nĩgetha tũmũnyite ũgeni. Thank you. Twĩna mũgeni ũmwe harĩa thutha, tũmũhũrĩre rũĩ wega. Thank you, thank you, thank you, thank you. God bless you. Tondũ wa gũtua itua gũka gũthoma hamwe na ithuĩ, na no tũkũrie thutha wa gĩthomo ũtũnje university, tũnyuane gĩkombe gĩa cai, tũkĩmenyanaga makĩria. Okorwo ũkĩte gũthoma ũcoke kũrĩa ũthomaga, tũkwenda gũgũtũma na ngeithi cia wendo wa Mwathani, acoka kũrĩa ũthomaga. Na ũkorwo ũkĩte gwetha kanitha ĩrĩa ũrĩthomaga, no tũkwenda gũkũacua. Remember PCEA nĩ kũndũ kwega kũrĩa guothe kũrĩa ithuothe tũkaga kũmathia ũthiũ wa Ngai. Garũrũkĩra njirani ũcio ũkuhĩrĩirie, mwĩre karibu sana ibada yetu ya Kikuyu, no mwĩre mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gĩthomo kĩa Christian education. Asanti. No tũkwenda kũrecognize that we have our preacher ũrĩa ũkorwo agĩtũrĩithia ngoro citũ, Maigua niwe ũkorwo agĩtũrĩithia ngoro citũ mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana Madam Maigua. Gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩratongorio nĩ group ya Christian education, ĩkoretwo ĩrĩ wiki yao, na wiki ĩno mamĩambĩrĩirie mũthenya wa mwambĩrĩrio, na ũmũthĩ nĩrĩo mararĩkĩrĩria, na nĩ twetĩkia Ngai nĩ makũrĩkĩrĩria wega. Koguo twakinya hĩndĩ ĩyo tũmacapoti hamwe na indo citũ nĩgetha maũndũ marĩa mabangĩte gwĩka mwaka-inĩ ũyũ makorwo makĩhota kũmakinyanĩria. District ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩtongoria gĩthomo mũthenya wa kiumia nĩ district ya Juda. Koguo district ya Juda district nĩ wega mwĩharĩrĩrie, tondũ nĩ inyuĩ mwĩna gĩthomo kana ithomo cierĩ mũthenya wa kiumia. Kuma desk ya Women's Guild nĩ menda kũmũtangathĩra kũrĩ atumia othe arĩa marĩ a Guild, arĩa matarĩ a Guild. Kwĩna seminar ĩgakorwo kuo mũthenya wa kiumia mweri 13 mweri ũyũ tũrĩ wa gatatũ 2022, na ĩharĩrĩirio nĩ Women's Guild na nĩ thaa 8 twarĩkia gĩthomo gĩa Gĩkũyũ. Koguo mũtumia wothe ũranjigua nĩ inyuĩ mũharĩrĩirio seminar, na nĩ gakorwo nĩ seminar njega tondũ methete facilitator ũrĩa agakorwo kũmwarĩria to be an open forum for all our ladies. Koguo nĩ wega ũgĩkorwo hihi wĩna mũtumia wĩ njirani gwaku na tũthomaga nake kana tũthomaga nake, nĩ wega ũmwĩre kanitha wa PCEA nĩ ũharĩrĩirie seminar ya atumia nĩ mweri 13 mweri ũyũ tũrĩ wa gatatũ 2022, na makamwĩra nĩ makamũbacĩrĩra na ũhoro wĩgiĩ ranji. Koguo arĩa moka Gĩkũyũ matikambindwo kũinũka, mũgathiĩ na mbere na seminar na nĩ kiumia. Koguo tũkinyĩrĩrie ndũmĩrĩri ĩno kũrĩ arĩa marĩ mĩciĩ kana matanahota gũkorwo magĩũka gũthoma hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Kuma PCMF desk twĩna ũhoro wa irua rĩa imwana, na rĩrĩ ũguo na irua rĩrĩ rĩa imwana rĩkambĩrĩria mweri 13, that will be coming Sunday, rĩrĩa imwana cigakorwo cikĩingĩra gũkũ pia memory, na rĩrĩkĩrĩre mweri 26 o mweri ũyũ tũrĩ. Koguo ĩkorwo hihi wĩna kĩmwana kĩrarĩkirie the 8 kana kĩrĩa kĩragĩkorwo gĩthiĩ irũngo rĩa irua, nĩ wega mwaranĩrie na evangelist Gĩciri nĩgetha akũrĩnjĩste, na nĩgetha mũthenya wa mweri 13 imwana icio ciothe ikarehwo, na marĩhi no marĩa nĩ 12,000 na nĩ marĩhi mabacĩrĩre. Twĩna ũhoro wa seminar ya airĩtu, onao Women's Guild nĩ maharĩrĩirie seminar ya airĩtu, na Parish Women's Guild nĩ maharĩrĩirie seminar ya airĩtu, na
ĩgakorwo nĩ semina ya ndukũ ithatũ na ĩkambia mweri 21 wa March kana wa gatatũ tũrĩ nginya mweri 23 mweri ũyũ tũrĩ, na ĩgakorwo kũrĩa kanitha witũ wa PCEA Kamiti kona, na marĩhi marĩa mararĩhio nĩ tondũ wa kũheana ũtarani kũrĩ airĩtu aitũ kana kũrĩ ciana cia airĩtu nĩ ciringi 3,000 peke yake for those 3 days. Koguo no wega atumia aitũ tũgĩkorwo twĩna mwana wa mũirĩtu nĩ wega twĩtĩkĩre kũrĩnjĩmarĩnjĩstithia kũgerera our women's guild secretary mĩciĩ, nĩgetha ũhoro ũcio wakorwo ũrĩ mwagĩrĩru, nĩgetha imwana cikiuma nao airĩtu makwa mwena ũyũ ũngĩ nĩ maraheo mataro marĩa megiĩ ũhoro wa mũtũrĩre, na marũa macio twandĩkĩirwo nĩ Elder David na nĩwe session clerk wa PCEA Kamiti Parish. Koguo tũndũtie ũhoro ũcio tũkinyĩrie aciari arĩa othe mena ciana cia airĩtu, na tũrauga nĩ 3,000 peke yake ũhoro ũcio wothe, nĩgetha ũgakorwo ũkĩrĩ mwagĩrĩru. Mũthenya wa Kiumia nĩ tũgakorwo na fellowship ya deacons, all the deacons. Nĩ wega mũmenye tũgakorwo na ũhoro wa fellowship, ĩgakorwo kuo mathaa ma rũcinĩ thaa 1, koguo by exactly at 7 AM tũgakorwo tũkĩambĩrĩria fellowship na tũrĩkĩrĩrie o tene, nĩgetha tũkaintabie na gĩthomo gĩa kerĩ kana gĩthomo gitũ kĩa mbere. Mahoya maitũ mahana ta ũũ: Bethlehem mũrerwo mũgathoma mũthenya wa Kiumia kũrĩa kwa Mr. and Mrs. Bernard, na kwa Bernard nĩ kũrĩa Kamakis, na nĩkuo mũgakorwo mũgĩcemania na mũkerwo nĩ mũgakorwo mũgĩproviderwo na ũhoro wa mĩthiĩre kana ũhoro wa mĩthiĩre nĩ ũgũkorwo ũkĩrorwo, na maũndũ macio mangĩ megiĩ ũhoro ũrĩa mũgacemania nĩ mũgũkorwo mũgĩcommunicaterwo later. Koguo andũ a Bethlehem mũthĩ mũtina mahoya tondũ mũrakoretwo mũgĩthiĩ mahoya manyu mũthenya wa gatano, but you shall receive on Sunday at Mr. and Mrs. Bernard Kikuyu. Gĩtotha saũ mũgũthoma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ 5 kwa Evangelist Gĩciri na nĩ kũrĩa BTL. Kiambu Road mũgathoma kerĩ na nĩ kũrĩa kwa Dorcas Wanja wa Mĩcori na nĩ thaa 11. Gĩthũngũri East tũgũthoma ũmũthĩ kwa Mr. and Mrs. Kagwimi na nĩ hakuhĩ na Pefa Church. Twĩna rĩanĩrĩra rĩa ũhiki na nĩ ũhiki wa mũmemba ũmwe wa Regis, na nĩ ngwenda kwanĩrĩra ũhiki Mr. Isaac Kamau Kahiri wa PCEA Mũkinyĩ na Mũkinyĩ Parish nĩ akwenda kũhikia Miss Gladys Mũrugi Ndũng'ũ, mũirĩtu wa kanitha wa PCEA Regis Kamiti Parish. Akorwo kwĩ mũndũ ũĩ kĩgiria ya kũgiria andũ acio erĩ mahikithanio ta ũrĩa kanitha wathanĩte, ndarĩ hingo atagĩrĩirwo nĩ kumbũra. Mwathani arathime acio makirie kũhikithanio ũguo kanitha-inĩ wake. Ũhiki wa PCEA Membri mweri 19 mweri wa gatatũ mwaka wa 2022 mũthenya wa Jumamothi thaa 4:30 cia rũcinĩ. Rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa kerĩ kũrĩ mweri 6 mweri wa gatatũ mwaka wa 2022. Mwathani arathime acio makirie kũhikithanio ũguo kanitha-inĩ wake. Marũa macio maumĩte kuma kũrĩ mũtungatĩri Reverend Harrison Wachira Ndũng'ũ, nĩwe mũtungatĩri wa Kamiti Parish. Twĩna kandi ĩngĩ na ĩno ti mwene ĩno ĩngĩ, ũyũ no ũcio wa mũmemba wa Regis. Twĩna kandi ĩngĩ yandĩkĩirwo kũrĩ members othe a PCEA Membri Church, na kandi ĩno yumĩte kũrĩ mũmemba ũmwe witũ kuma district ya Tumaini etagwo wa Maina. Sani yake nĩ ya ũhiki na nĩmũtwandĩkĩire kandi ĩno tũrĩ ta members othe a PCEA Membri, twenda kana gũtũnyita ũgeni thĩinĩ wa ũhiki wa mwana wake, na ũhiki ũgakorwo kũrĩa Ruiru Secondary School, Ruiru Town, mweri 26 mweri ũyũ tũrĩ wa March 2022 thaa 3, na then after reception ĩgakorwo o kũu the same ground. Koguo nĩ kũria nyina wa Maina no wega ũkĩtanĩre ũhiki ũyũ wa mwana waku, na tũgĩtĩkĩre hĩndĩ ĩyo yakinya tũnake tũgakĩmũnyitĩrĩra tondũ no ũmwe witũ. Mũgĩe na kiumia kĩega na kiumia kĩanyu kĩrũmbia. God bless you.
Thomas. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Omukiharagiria bahasha icio cia muhothi ndaigua ndahutio nĩ kiugo kĩheanwo nĩ ũcio kwaragia ũhoro wa ciana auga rĩrĩa mwĩnake ũndũ ũrĩkũ nĩ rwaini rũrũ rũrĩa rwainagwo akora thuri ũgatuĩka kenjokere akora thuri ũgatuĩka akora ciana wakora ciana ũgatuĩka nĩguo mwerũ ũtarĩ ũmĩndamwĩte na mũtandao-inĩ wa Gĩkũyũ ũrĩa tũrandĩkĩte wa Memory Class tondũ ciana icio maũndũ macio mamwe cikwenda gũthomithio na Gĩkũyũ ndũrĩraga mwana rũhonge ũrĩa rwĩtagwo na ndaramenya nĩkĩ koguo nĩtũroragia na gĩtĩo kana aciari nĩmakwenda ciana ithomithio Gĩkũyũ na ngerutĩra ona korwo ndirĩ mayo macio kũhũthĩra andũ tũthomithie ciana Gĩkũyũ na ndĩronire andũ erĩ tu maranjirie no tũthomithie ndĩrakiuga nĩ gĩikare tondũ gũtikĩrĩ mũndũ wenda Gĩkũyũ gĩthomwo nĩ ciana na inyuĩ mũĩ ruga ithatũ na mũthiaga kũndũ kwanja ũngĩthiĩ mũrĩmo wĩtigĩrwo mũno ũĩ ruga ithatũ no rĩu inyuĩ mũrenda ciana imenye ruga kĩima ikare ũguo kei twĩharĩrie ngwaragia mũgĩkĩraga kĩrĩa mwĩna kĩo bahasha-inĩ kamwĩ tayari basi arĩa mena tithe gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ harĩ arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 no moke ha mbere tũhoe hamwe gĩcunjĩ gĩa 10. Okay, tũke hamwe tũkũhoera ciothe hamwe. Oh, thank you. Asante sana Elda. Harĩ ũngĩ? Asante sana Elda Esther. Asante. Kei tũkĩrũgame please. Tũtĩe ũhoro ũyũ. Kei tũhoe. Nĩtuoka magũrũ-inĩ maku Mwathani Ngai ithe witũ. Mathaa maya ma rũcinĩ twĩnyihĩte tũkenda gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku tũkĩambararia rĩtwa rĩu rĩaku inene gũtarĩ rĩngĩ tarĩ thĩinĩ wa thĩ na igũrũ na mawĩko maku nĩ kũmamenya tũmamenyaga no tũtingĩhota kũmeka na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmeka ũgĩtũhe kĩrĩa gĩothe ũtũhete tondũ no ciĩko cia magegania nĩ ũtũhete mbeca na indo ciothe ikoragwo ihutanĩtie na mbeca kĩhumo kĩa indo ciothe nĩ mbeca na rĩrĩa twĩ gũkũ thĩ tũrũngiĩ kana tũgĩthiĩ ka tũikaire thĩ kũrĩ mbeca iria tũheaga nyinyi kana nyingĩ Mwathani nĩ ũhotete gũtũkinyia mahinda maya ũtũkinyĩtie nginya mũthenya wa ũmũthĩ na no tũgacokia ngatho cia mwanya tondũ nĩ gũtwenda ũtwendete nawe ũrĩ wa gũtũhe na rĩu tũcemanagia kanitha-inĩ kanitha ũrĩa ũngĩenda gũkorwo wĩ kanitha mũthaka na kanitha ũngĩkorwo ũkĩenda mbeca cia kũtwarithia na mbere ici nĩ mbeca ndathime na irutaga wĩra wa gũtheremia rĩtwa rĩaku Mwathani Ngai nĩkĩo tugaga mũndũ wothe kĩrĩa nakĩo ndakanetigĩra kũruta tondũ ikoragwo imenyereirwo Mwathani harĩ harĩa ũtwathĩte ũgatwĩra ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10 atĩ ona irio gũtũhe irĩ nyingĩ kana nyinyi tũkeheria gĩcunjĩ gĩa 10 tũgakũrehera Mwathani tũgagũcokeria Nekio ingĩhoa nĩ ũndũ wa ndungata ici ciha mbere yaku na angĩ njĩtĩkĩtie marĩ o kũu nacio arĩa marehete magatĩa watho ũcio wa Biblia ati tũrehage gĩcunjĩ gĩa 10 kũrĩ we
kiu ni kindu kinini mwathani utuhete kiria utuhete na riu aya umarathime tunicokete ukongerera ati ciarutwo ni waheana rutha tukugerie gutiri handu hangi ugise tukugeria mwathani no twitikitie kiugo giaku kia munabii waku mwathani ni kiama ingihadu gata ici ciaku ona iria ingi ciina mbeca cia gicunji gia tithe makugerie nondu uria mabataire niguo mwathani na njira imwe kweri ingi undu ucio no ukuhinga mwathani kiria twikaga ni tuthethukaga twakugeria na wendo hiuhaga na tutengeraga no nduceragirwo utugi waku gutiri ndio ceragirwo na ukaga o ihinda riria riagiriire ugundugata ciaku ni ingihoya matuike agukuria umahingirie mabataro mao kuri kuria kugugite tigoke nyumba yaku moko matheri to kurio kindu tuhete kinini ka kingi ka kinene mwathani icio ciothe tuikaga gucirathima no rathimia marako ni mwathani to marako ni na ngoro theru ituike cia kuruta wira wa magegania ona umwe tutangihota gwitikia tuciarikia gukinya ciondo-ini ici mwathani ithuĩ tutiũrĩ ũngĩciĩka ituĩke mbeca cia gwĩka maũndũ manene biũ tũrigagwo ũrĩa gwathire mwathani kĩrathime acio onao mokĩte na gĩcunjĩ kĩao kũrĩ angĩ mangĩkorwo nĩ ngatho maracokia thiĩ na mbere na kũmarathima mahota gũcokagia ngatho mahinda-inĩ maingĩ kũrĩ cia magetha kũrĩ cia mbeca cia mĩthemba mĩingĩ mwathani o ciothe ciaingĩra kĩondo-inĩ gĩkĩ gĩaku reke ituĩke mbeca ndathime cia kũhũthĩrwo cia gũtheremia rĩĩtwa rĩaku mwathani gĩtũrathime no twĩke wega mĩikarĩre-inĩ itũ ona ũtuongerere mbeca mwathani nĩguo tũhote na ithuĩ gũkũrutĩra na gwĩka maũndũ marĩa matũkoniĩ rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya amen amen. Haya deacons please. Asanteni sana deacons oyo kandoreria kĩondo gĩaku Tumaini thank you Tumaini yes Gitodwa North na Kiambu Road Bethlehem Spring Valley just Bethlehem Githunguri West ewe gini Kiambu Road okay Githunguri West flyover Canaan Galilee Macedonia Judah Gitodwa South Canaan kiado gitioetwo okay chukua ingine kama iko Githunguri East Gitodwa South na Canaan na Bethlehem no Bethlehem tulichukua East Spring Valley Bethlehem ado marore ado haria mari na aria magikorwo maratumira thimo please namba ya thimo haria paybill na no iguthio hamwe paybill haria screen-ini ciguthio handu hamwe thank you right na hari ithandũkũ rĩandĩkĩtwo compassion nĩ kũrĩ rĩngĩ mũndũ kĩndũ angĩkorwo nakĩo angĩenda gũteithĩrĩria maũndũ mangĩ mokaga kanitha-inĩ ithandũkũ rĩrĩ ndiũmũthĩ kana nĩ rĩaikio kĩndũ no nĩ wega kũmenya nĩ rĩa gũikio kĩndũ kĩngĩteithĩrĩria tũmaũndũ twa kanitha-inĩ tũmaũndũ tũngĩũka
twa emergency kaga uteithiriria mundu please niririkanagwo. Thank you. Mwathani agocwo nĩ tũthiĩte o wega rĩu tũgũcoka gũkiraki tũigue tũgĩthomerwo mathoma maitũ. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma Thaburi 80 kuma 1 nginya 19 na mũthomi witũ nĩ Mr. Hunja. Ithoma rĩa kerĩ nĩ ya Efeso 3:14 to 21 by Lydia Kibe. Mwathani agocwo. Ũmũthĩ nĩ Christian education na ngwĩciria after mũhothi nĩho tũngĩoithĩrio iheo citũ nĩgetha twambĩrĩria kũingĩra mathomo-inĩ na mahunjia tũtika. Koguo Elder Esther nĩ agũtũ take through. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Oi mai, ekoguo nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Tondũ nĩ Ngai ũkũhete hinya na agagũtuga, agakũhe ũgima wa mwĩrĩ. Ta imagine nĩ kũrĩ mũndũ ũrageria kuoya guoko ũguo thibitarĩ akaremwo. Bwana asifiwe. Amen. Reke tũkenagĩre Ngai nĩ ũndũ wa mawĩko make na hinya wake na wĩhokeku wake. Ndigũte mahinda. Wa mbere no gũcokeria Christian education ngatho through the patron ona nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra njũke na nĩgetha ndũgame hande mwetirie indo iria tũhetwo nĩ Ngai na nĩguo cia kũruta wĩra wake. Nĩngwenda kuga nĩ tũrutire wĩra mwega thĩinĩ wa English service na officials na patron wao nĩ marehire indo ciao nyuma na mbeca moko. Kai Ngai ciora nĩ nyuma na mbia moko. Bwana asifiwe. No tũgũcaria nĩ ngũria Elder Kabiru arore kana ndagũithia hau thĩ. Nĩ mbeca ndungu by the way. Na theri waciaga nĩ ngũka kũrora. Mwathani agocwo. Rekei tuge atĩ nĩ wega gũ-support Christian education meraruta mawĩra mega na maũndũ macio tũrerwo ma gũthomithia na no ndĩraugaga ona tondũ gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ nĩ andũ arĩa twĩna mĩaka andũ mena tũmĩaka. Ona ithuĩ patron tũgathondekerwo seminar mũtige gũ-concentrate mũno na twana na airĩtu arĩa nini na anake arĩa nini na ithuĩ tũkariganĩra tondũ ithuĩ tũtirenda ona ithuĩ gũthoma. Koguo tũgakĩrorwo na ithuĩ twĩkĩrwo programu-inĩ nĩgetha ona ithuĩ tũkĩone nĩ kũrĩ na nderwa ya empty nest na rĩu kũu nĩkuo tũrĩ tondũ andũ aingĩ haha ndatũrora ndĩrona tũtigĩtwo mũndũ ũmwe kana erĩ na kũrĩa kwĩna ingĩ nĩ atatũ. Bwana asifiwe. Na rĩu ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega. Nĩ ngũ request tondũ ndirona twĩna atongoria aingĩ anga mokaga Gĩthũngũ. No request atumia othe please mũtumia wothe oke haha na thiona mbere kũmwĩra Sunday twĩna seminar ya atumia othe a congregation ĩno itũ ya Membure na ndĩrauga ũguo nĩgetha atumia makorwo magĩũka o kĩrĩa wĩnakĩo. Ngai nĩ akũĩ makĩria gũkĩra ithuĩ. Atumia othe tumĩre haha harĩa tũteima service-inĩ ya Gĩthũngũ na nĩgetha twĩke ũrĩa Ngai atwathĩte twĩke tondũ nĩ wega kũrehe indo nĩgetha irute wĩra wa Ngai. Seminar nĩ ya atumia othe tũtongoretio nĩ Women's Guild kana we member wa guild kana ndũrĩ. Please prepare yourself on Sunday. Come be with us after service ya Gĩkũyũ na nĩ tũgakorwo na lunch. Na ona wakorwo na kana gaku ndũkanathĩne tũrugĩte irio kinya ciana ikarĩa. Atumia othe please. Atumia ũkai.
Good. Ona chairlady guku. Rekei to appreciate our chairlady. Tutikwamba guikia. Atumia othe okai to support our chairlady. Ona na guku thutha ni ndiramenya ni kuri mataima service ine ya Githungu. Okai. Tiga ine chairlady ni aramuthaitha muke mumu support ni getha akigua ati ni mana ti theru ati ena andu atongoretie. Ukira uri ori. Na Ngai no ekumurathima. Rekei tuhurire atumia acio maretikira kukira ruhi. Ngai amurathime na mwike wega. Nindiramenya amwe ni bagi marahingura. Hingura bagi no rute. Na nindirona ona atongoria au Women's Guild na atumia aya no turabatara. Ukirai. Aya angi no ukorwo matire no Ngai akiri ona hinya tondu niwe muheani wa indo ciothe. Yes, karibuni sana tutikwanirira o uria wokira wibangite wikie hau na no ukurathimwo. Rekei tuhurire acio mokira ruhi. Ngai amurathime na mwike wega na nigetha tuthondekerwo seminar ya ithui twina miaka tondu ndiramenya guku service ino ni turanidi kuheo githomo na no tugukena ni turabangirwo ya gitari na indo gitari na tunyoni gitari na tunyoni na ingi itu ni kuu turi riu engi maikarite eri kana omwe na maingiha muno atatu na nitugicokeria Ngai ngatho. Rekei tu appreciate atumia acio. Thank you muno. Ngai amurathime na mwike wega. Thank you very much. God bless you. God bless you mightily. We love you people. Na nitugukena muno. Ona patron ni akuneanite ciake na nindirona ta he mundu wa mutuma. Haya, Elder Jeff ni atumana na ciringi 2,000. Thank you very much. Riu athuri ukai athuri atongoria nyuma ma service ine ya Githungu. Karibuni sana. Na Elder George 1,000 ni atumana pay bill. Rekei tu appreciate Elder George. Karibuni wase wetu, tunawapenda sana. Yes, mahurire iruhe. Matongoretio ni patron wa PCMF, Elder Clement. Thank you very much. Duramenya kanie guonete tari wa brother we guku. Rekei to appreciate our PCMF patron. Thank you very much. God bless you. Asanteni sana. Mbarikiwe sana Mr. Huja. Naona Huja nejwe no mutongoria. Thank you very much. God bless you. Elder Thomas, asanteni. Rekei tuhurire andu aya ruhi. Rekei tu appreciate kurehe kiria mundu ahetwo ni Ngai. Thank you very much Mr. Kariuki. Baba Nancy, asante sana. Asanteni sana. Hurirai athuri acio ruhi. Na no wega angikora muthuri waku ndokaga kanitha. Ukamurehagira kindu. Ukera Ngai ni ndahanda muthuri wakwa guku by faith. And by doing that, things change. Tondu Ngai ni ekaga maundu manene. Ni thiri ndamuhe ya mutumia ukaga kanitha na muthuri wake ndahotaga guka. Handaga kindu nyumba-ine ya Ngai. Na ni ukuona maciaro. Ona muthuri ukaga na mutumia wake ndokaga. Handaga kindu nyumba-ine ya Ngai. Ni undu wa muthuri waku kana mutumia waku kana ciana ciaku, things change. Tondu God ni ekaga maundu manene through faith. Muhujia ni atuma 1,000. Thank you very much and God bless you. Na asanteni sana murathimwo na mwikwe wega na muture mwendete Ngai matuko manyu mothe. God bless you and thank you very much. Leo ni hedi ya mathomo. Mr. Huja, Psalms 80, 1-19.
Mwathani agocwo. Ithoma ritu o toguo twerwo rĩkuma Thaburi 80 kwambĩrĩria 1 nginya kũrĩkia. Na niĩ ngũmũthomera, rĩtwa nĩ Isaac Kimani Wahunja, na Jesu nĩ Mwathani na mũrĩithi wa ngoro yakwa. Kei twambĩrĩrie. Arĩa mateithagio nĩ namba cia magũrũ-inĩ nĩ 706 706. Kei tũthome. We mũrĩithi wa Isiraeli ndataga gũtũ, o we ũtongoragia Jusufu o tarĩ rũũru rwa mbũri, we ũikarĩire makerubi-rĩ, cangarũrũka wĩ hau mbere ya Ephraim o na Benjamini na Manase-rĩ, hindũra ũhoti waku ũke ũtũhonokie. Ngai tũcokererie, tũma ũthiũ waku wale na nĩ tũkũhonoka. Jehova Ngai mwene mbũtũ cia ita, nĩ nginya-rĩ ũgũtũũra ũtũgerekagĩra ihoya rĩa kĩrĩndĩ gĩaku, ũtũire ũkĩheaga irio o cia maithori, o na kũnyuithia ũgakĩnyuithagia maithori mageretwo na kĩgeri kĩrĩa kĩnene. Ũtũtuĩte kĩndũ gĩa kũrũagĩrwo nĩ arĩa tũhakaine nao, thũ citũ igagĩtũthekaga o gũtũtheka. We Ngai mwene hinya, we Ngai mwene mbũtũ cia ita, tũcokererie, tũma ũthiũ waku wale na nĩ tũkũhona. Warehire mũthabibũ ũrutĩte Misiri, ũkĩrutũrũra ndũrĩrĩ, ũkĩũhanda arĩ guo. Nĩ waũthereirie handũ, naguo ũkĩgwata, ũkĩhamba, ũkĩiyũra bũrũri wothe. Irĩma nĩ ciahumbirwo nĩ kĩgunyĩ kĩaguo, gwata mĩtarakwa ya mũrungu ĩgĩkĩhumbĩrwo nĩ honge ciaguo. Ũgĩtambia honge ciaguo kinya o iria-inĩ, na thuna ciaguo ũgĩikinyia o rũĩ. Nĩ ũndũ kĩ ũkiunangĩte njirigo ciaguo. Kei tũcokere 12. Nĩ ũndũ kĩ ũkiunangĩte njirigo ciaguo, ũgagĩtuagĩrĩrwo nĩ arĩa othe ehĩtũkĩri na njĩra. Ngũrwe ĩrĩa yumaga kĩrĩti nĩyũgumagia, na nĩũrĩkaga nĩ nyamũ cia werũ. Tũcokererie Ngai mwene mbũtũ cia ita, twagũthaitha. Ikia maitho wĩ kũu igũrũ wone, ũkĩrore mũthabibũ ũyũ, o ũguo mũtĩ ũrĩa guoko gwaku kwa ũrĩo kwahandire, ruo rũhonge rũrĩa werereire nĩ bata waku mwene. Gũcinwo mũcine nĩ mwaki, gũtemwo nĩ mũteme. Andũ no gũtũma matũmaga nĩ ũndũ wa iroithia rĩa gĩthithi gĩaku. Mũndũ ũcio wahandirwo nĩ guoko gwaku, rekei tũcokere 17. Mũndũ ũcio wahandirwo nĩ guoko gwaku kwa ũrĩo-rĩ, guoko gwaku kũrogĩa igũrũ rĩake, o igũrũ rĩa ũcio mũrũ wa mũndũ ũcio werereire nĩ bata waku mwene. Na ithuĩ-rĩ tũtikahũndwo
hunduka tutigane nawe turiukie na nitugutura tuthathaiagia ritwa riaku 19 na niguo wa mwisho Jehova Ngai mwene mbutu cia ita tucokererie tuma uthio waku wale na nitukuhonoka mwathani arathime maria keitheru ritwa riake rigocagwo Ithoma ritu ria keri rikuma Efeso 3:14 nginya 21 muthomi ni Lydia Kibe. Mwathani agocwo ringi. Ithoma ritu ria keri rikuma Efeso 3 kamuhari ga 14 kinyaga 21 ni ngumuthomera njitagwo Lydia Kibe na ndi muhonoku. Kei tuthome hamwe. Undu ucio niguo utumaga nduririe ithe witu ndu owe uria uhoro wothe wa gwitwo baba witanitio nake kuria iguru ona guku thiri. Ngamuhoya ati kuringana na uria riri wake uiganite ri etikire kumwikira hinya o mundu niguo mundu wanyua na thiini agie na uhoti na undu wa kuheo roho wake. 17 Ningi ati Kristo aturage ngoro-ini cianyu ni undu wa uria mwitikitie nigetha muhandwo mugie na miri thiini wa wendani na mugakwo gitina-ini kiaguo na tondu ucio muri hamwe na andu aria othe amure muhotithio kwigwatira wega wenda-ini wa Kristo uria waramite na uria uraihite na uria uthiite na iguru na uria urikite na thi. 19 Na mumumenye wega o wendani ucio ukirite kumenya guothe nigetha muiyurio uiyuru wothe wa Ngai. 20 Na riri we uria uhotaga gwika maundu na agakiririria muno maria mothe tuhoyaga ona maria twiciragia ni undu wa uhoti wake uria urutaga wira thiini witu ri. 21 Owe ucio arogocwo thiini wa kanitha na thiini wa Kristo Jesu o kinya njiaro-ini ciothe tene na tene. Amen. Thank you. Athomi aitu ni gututhomera wega. Riu tugucoka kuigua rwimbo rwa gwita muhunjia iria njeru 483 na iria nguru 372. Mwathani agocwo. Tukuinua stanza ya mbere twite muhunjia nigetha ni undu wa time. Wendo waku Ngai Mũrungu nĩ mũnene makũri. Wendo waku ũthoimire ona waciari aitũ. Jesu nĩoimbire gwake o igũrũ matu-inĩ atuiguithie wendo wothe ũrĩa Ngai arĩ naguo. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai ithe witũ nĩ tuoka mbere yaku mĩaraho ya thaa ici Ngai nĩ twagũthaitha Ngai waranĩrie hamwe na ithuĩ na njĩra hũthũ o ũrĩa Ngai we ũngĩenda
Mwathani nĩ ndagũthaitha ũhũthĩre Ngai nĩgetha ngoro cia andũ aya arĩa metereire kumana na kũrĩ we makũigue we Ngai. Jesu nĩ ndahoya niĩ njehere ho mũthamaki, no ningĩ weyonanie mũthamaki ngĩarĩria ndungata ciaku mũthamaki. Nĩ kũrĩ ũkire Ngai atarĩ na hinya wa mwĩrĩ, nĩ kũrĩ ũkire ũtarĩ na hinya wa meciria, nĩ kũrĩ ũrathagathagwo nĩ maũndũ maingĩ marĩa mamũhinyĩrĩirie. Na we Ngai wĩna kĩĩranĩro atĩ Ngai nĩ ũgũtũcokeria kĩrĩa kĩũrĩte mũthamaki wa igũrũ. Nĩ ndahoya Jesu Kristo ũhũthĩre nĩgetha njarĩrie ndungata ciaku Ngai, na nĩ ndagũthaitha Ngai nĩgetha ũtũthikĩrĩrie Baba na ũtũigue mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Ngai. Nacio ngumo na gĩtĩo Baba igũcokerere nĩ tondũ wĩ hamwe na ithuĩ Ngai. Nĩ tũkuonirie ũkĩaranĩria na ithuĩ rũcinĩ, nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ Ngai, na rĩu nĩ twetia tha ciaku irĩkĩrĩrie hamwe na ithuĩ mũthamaki. Nacio ngumo na gĩtĩo Jesu igũcokerere. Twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo o we mũhonokia witũ. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Ani Mũthoni wa Maigua, na nĩ nyenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia. Maigua egũkũ hamwe na ithuĩ, na nĩ wega mũmũmenye. Mũthuri ũyũ wakwa nĩ anyitĩrĩire mũno, na hĩndĩ ĩyo kwarĩ korona nĩ ndamũinĩire rwĩmbo ngĩmwĩta kĩheo. Nĩ gũcũrania ngacũrania ngatarania ngoria Ngai niĩ ũkĩhe ũyũ burĩ. Nĩ ndĩmwĩrire niĩ ndĩ na history nene kĩheo. So Simon, karibu hapa. Ngĩinaga rwĩmbo rũu rwĩtagwo kĩheo, tiruo ngugĩte nĩ ngũina harĩa, na ndikũmũtĩkĩra time. Nĩ thaa 7 na ndagĩka cigana? Na ndagĩka 11, na no nginya twĩre araji. Bwana asifiwe. Mpigie makofi anapokuja. Kiheo, kiheo, no heo kendo kiheo, warorokera gando, yeketi kendo ne kiheo, oheo muthuri kiheo, oheo na mwega kiheo, warorokera gando, yeketi kendo ne kiheo, oheo kanitha kiheo, oheo na mwega kiheo, warorokera gando, oyo ti kanitha ne kiheo. Awasalimie dakika 1 na igikinya thaa 7 na 2040 tuinuke. Nĩ mwanjĩtĩkĩria akĩina amina akĩmũgeithia mũtige kuhĩrĩrie haha ũguo nĩgetha ndĩmwĩrie ndirĩ na hinya mũingĩ arĩa mauma rũcinĩ, nĩgetha tũrĩkanĩre, nĩgetha tũmenye ũrĩa Jesu arenda kuga. Karibu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumefurahi siku ya leo kualikwa mahali hapa. Kwa majina naitwa Simon Igwa, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Tumekuja kushirikiana pamoja na nyinyi ili tubarikiwe pamoja. Asanteni sana kwa kupatia bibi yangu nafasi akuje tubarikiwe zote pamoja. Mungu awabariki sana na awatendee mema. Oheo muthuri, oheo ta wakwa kiheo, warorokera gando, oyo ti muthuri ne kiheo, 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 no heo kendo kiheo, warorokera gando, yeketi kendo ne kiheo. Muthe ndinoka kuina, njũkire kũmwĩra ũrĩa Mwathani arenda. Bwana asifiwe. Nina wa request ndamũhoya. Nĩ njũĩ ti mũtaratara witũ wa gũtinda ũkĩgia andũ, no ũmũthĩ tu njĩtĩkĩriai arĩa me thutha kuma harĩa TV-inĩ rĩrĩ screen, kama kuna kiti mbele yako tafadhali songa mbele. Nĩ tondũ ũrĩa Jesu arathiĩ kuga ũmũthĩ wahota gũkorwo nĩguo wetereire mĩaka ĩrĩ ĩngĩ yothe wetagĩrĩra. Bwana asifiwe. Biblia iratwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndanjia kũhunjia koguo ĩra jirani yako ameshaanza, ameanza. Mwĩre tu nĩ anjĩrĩria. Wewe mũtumia rika rĩa mami ũrarora koguo rĩ mũrigo ũyũ rĩu nĩ aramenya hihi mathĩna marĩa ndĩnamo. Nĩ njũĩ. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo njũkire nĩgetha ngwĩre ũrĩa Mwathani arenda wĩigue mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Biblia twathoma thĩinĩ wa Psalms
8 verse 1 nginya 19. Na ndaigua Gikuyu na muthuri uria nekugite mundu urenda kumenya Gikuyu tufundithio, na nindona nie kirathi ni nguthie na to ndiuma ndei kitondo hata Mr. Huja si kidogo. Kikuyu ni ngumu, si ndio? Kikuyu kidogo ni ngumu kidogo, si ndio? Koguo niria kuritwika ni kurithomithanio Gikuyu no ndithoma. Bwana asifiwe. Biblia irauga atiriri, kana thiini wa Psalms kana mwandiki wa Psalms ino arauga atiriri, ati Mwathani njigua nigetha unjokerie maundu maria mothe ingikorwo ndete. Bwana asifiwe. Na Biblia ikaria uhoro wa Joseph, ikauga atiriri, ati uria watongoririe Yusufu ukimuruta unini-ini wake nginya haria wamukinyirie. Riu nirio ihoya riria njukire kuhoya muthenya wa umuthi. Bwana asifiwe. Riu ugakindora kanjuria atiriri, nie na ndingihana Yusufu ri ndikire kiroto ndarota ri waka kunjira ni ngucokerio. Hihi Yusufu ni agereire maundu maria nie ndagereire kana maria ngereire? Bwana asifiwe. Na ndakirogwo na negwiraga aria tuma na urucini ndakirogwo ndeyuria atiriri, kana negwiyuragia kana ndiyuragia na ninyendete muno rugano rwa Yusufu. Bwana asifiwe. Ni tondu ngano iria ciothe cianahunjio Biblia-ini ninyendaga kuruta kiratu kiu kiocio mwekeri, ngekira kiratu kiu ngatwarana na kiratu kiu nginya haria Mwathani ari nginyia. Bwana asifiwe. Na maita maingi ninyendete muno kuhunjia ngano cia maundu maria mandikitwo Biblia-ini, na niguririkana he hindi ndahunjirie uhoro wa Yusufu Joseph na in the process kana rugano-ini ruu ri kwi maundu mamwe kana kwi igeranio imwe mundu ageragira ni undu wa gwithurira. Bwana asifiwe. Ndikuonete wi haha ngwira ta muthuri ya Mr. Huja. Mr. Huja ni uyu ti uyu wi haha kona-ini no muhurira ikaruhi tondu riu ni no hurire muthuri elder apigiwe makofi pia, na elder wa Gikuyu pia onake ni hurirwo. Pigieni wazazi makofi. Ketucoke uhoro wa Yusufu. Kwi igeranio imwe we iria ugeragira igeranio tondu riri nduri hindi ungicokerio kindu utambite kugererio. Bwana asifiwe. There is no time gutire hindi iri kana iriku we ugacokerio kindu utari wate. Bwana asifiwe. Koguo no nginya hambirire na gute nigetha ucokerio ria keri. Ni tondu restoration yugaga atiriri ni ngucokerio ria keri. Bwana asifiwe. Na nikio mwandiki wa thaburi ino arauga atiriri, Mwathani turirikane ithuĩ ciana cia Israeli indo iria ciothe twanateri utucokerie. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tugicokia uhoro wa Yusufu. Ngwire atiriri, kuigeranio we uhetukagira imwe cia igeranio icio ri niwe wirehagira. Bwana asifiwe. Tondu wona twamenya kuria igeranio cito ciumaga na kiria giatumire tugate ni tukuhota gucokerio. Bwana asifiwe. Tondu no nginya ukimenya niki uteire. Tanu ni ndona mutongoria witu akiuga nie ni ndate mbeca na ti mbeca nini. Ito nginya agigiethe cicoke atangikuwe nikie guteteri no ahote gucokerio. Koguo no nginya ugie na kumenya ati no nginya umenye kiu utete nigetha witie Mwathani agucokerie. Bwana asifiwe. Bas ucoke kindu gia keri kiria ngwenda tuinuke tuwi mukuheire wa kiu gia thire ri ni we. Bwana asifiwe. Itondu riri angikorwo kiumite kwa ngoma ri no ucokerio ni Ngai. Tucoke he muheani nigetha tucokerie. Bwana asifiwe. Na angikorwo giaku gitia kiumite kwi Ngai ri umenya ndigukwirira mugucokeria. Ni tondu nie andu aria njukire kwira ati ihinda rianyu ria gucokerio kindu na kingi ni aria metikitie Mwathani na aria metagirira Ngai wao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maundu matatu no nginya umenye niki kiu wateire. Ukiri oguo wiyurie niki kiu ndete kiu ndirabatara gucokerio.
Twe hamwe. Unyiti omenye. Niki kiu ogoro ne ngiri yaku yurire. Menya ne ngiri yakwa yurire na nio ndirabatara ecoke. Wambe wiyurie. Kindu gĩa kerĩ, kindu kiu wateire ri warutire ku. That you want to be restored. Kiaumire nako. Nĩ tondũ rĩrĩ mũhunjia wa ũmũthĩ rĩ okire gũkwĩrĩra indo iria ũngĩcokerio no Ngai tu. Bwana asifiwe. Ona mũthuri ũcio wakwa ndamwĩra nĩ kĩheo ndangĩnjokeria indo iria niĩ ndĩrenda gũcokerio. Bwana asifiwe. Ũndũ wa gatatũ wĩyũrie mathĩna maya ngeragĩra rĩ maumire nako. Bwana asifiwe. Tondũ mamwe rĩ nĩ ithuĩ twĩigĩrĩire. Bwana asifiwe. Tarĩu ingĩthiĩ baa rĩ njoe njohi nyue rĩ ngwe haha bara rĩ, is that a storm? Ũcio nĩ thĩna wa kwĩreherera ĩ kana nĩ thĩna wa kũrehwo? Ĩti wa kwĩreherera. Koguo no nginya ũmenye thĩna ũyũ ngeragĩra rĩ nĩ wa kwĩ, tondũ mathĩna nĩ maita matatũ. No wĩrehere, no ũreherwo, kana Ngai atũme mekĩke. Bwana asifiwe. Wa mbere ndakũhe example ya maũndũ marĩa we ũngĩrehere na mangĩ maingĩ. Mau mangĩ rĩ no marehwo nĩ andũ arĩa wĩraga cioneki ciaku. Bwana asifiwe. Yusufu akiririe ũguo athiaga akera brother ciake, niĩ rekei ndĩmwĩre niĩ ma ndĩmwende gũkĩra ciana iria ingĩ ciothe. Akĩrehererwo mathĩna nĩ brother cia agĩũka akĩendio. Bwana asifiwe. Koguo nĩageragĩra thĩna, nĩagereire thĩna ũrĩa we mwene erehereire nĩ ũndũ wa kuga na ũrĩa arehereirio nĩ ũndũ wa kwendio. Bwana asifiwe. Kĩu kĩngĩ gĩtũmi gĩa gatatũ kana kũrĩa mathĩna maumaga nĩ Ngai akĩenda we na niĩ tũmenye we nũ. Bwana asifiwe. Na nĩ ngwĩraga andũ arĩa tũgũthomaga nao Gĩkũyũ atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ maũndũ mana matũmaga we ogerere thĩna ũcio ũgeragĩra. Bwana asifiwe. Maũndũ maigana mana kana matano ona no ũchunguze no maingĩhe gũkĩra ũguo. Wa mbere ũngĩkanariganĩrwo nĩ Ngai one nĩ ũteng'erire mũno nĩ gũkũnyita kũgũrũ ũguo nĩgetha ũmenye Ngai nũ. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ndĩ mwandĩkwo wa wĩra na nĩ ndutaga biacara. Na ndiracũranagia ngona ingĩambĩrĩria mandĩ gũtara harĩa nginya Sunday ta ũmũthĩ rĩrĩa ndiuma haha hatirĩ handũ niĩ na Ngai tũrĩũka tũikaranie ũguo twĩrane ũndũ. Nĩ tondũ rĩrĩ ndĩna ciana ciĩ thukuru, ndĩna mũthuri, ndĩna aciari maronwo, ndĩna kũndũ njĩtĩtwo, ndĩna harambĩ itathiĩte, maũndũ maya mothe rĩ Ngai agacũrania karora akona atĩrĩrĩ na nĩma itangĩkũiga thĩ ngũcokie gĩtanda-inĩ ũrware ndũrĩ hĩndĩ ũkaririkana kũrĩa tumanĩtie nawe. Bwana asifiwe. Koguo kwĩ mathĩna mokaga nĩgetha Ngai akũririkanie harĩa akũrutĩte. Bwana asifiwe. Tondũ rĩrĩ kwĩ maũndũ maingĩ mũno, in fact maingĩ na niĩ ndĩrenda gũkwĩra ona athuri aya ũrona haha rĩmwe no nginya tũnyitwo nĩ gathĩna fulani nĩgetha tũmenye kũrĩa Ngai tumanĩtie nake. Bwana asifiwe. Nĩ waigua angĩ nĩ single maretwo single empty net, nĩ gĩtara gĩtarĩ na tũnyoni thĩinĩ ĩtiguo. Yani we rĩu tarĩu auma haha no athire acũnge tondũ rĩu ona ndarĩ you know. Rekei ndĩmwĩre kwĩ ũndũ ũka. Koguo mũndũ ũcio ndarĩ na thĩna, ndarĩ bithi aratarĩrwo, ndarĩ kĩ. Ngai agakũrehera kaũndũ gagũtũma ũririkane harĩa maumanĩtie na Ngai. Si ni kweli? Bwana asifiwe. Rĩu tarĩu mũtumia ta ũyũ rĩ angĩaga thĩna rĩ acoka kũririkana hihi kũrĩa marutanĩtie na Ngai ndarĩ komaga ũgathira toro. No nginya rĩngĩ Jesu Ngai agakũrehera kaũndũ gagũkũririkanagia Mwathani mwana ũyũ nĩ waheire na rĩu nĩ athiĩte nĩgetha uhusiano waku na Ngai wĩke atĩa ndũkanae kũra. Bwana asifiwe. Kĩu nĩ gĩtũmi kĩmwe gĩtũmaga Ngai atũgererie maũndũ maritũ. Gĩtũmi kĩu kĩngĩ Ngai nĩ arenda mũndũ wĩrekereirie we kwĩrekereria Ngai
kwerekereria ki werekereria Ngai uga akona we tiga ni gukorwo we elder ugakorwo we muini mwega ugakorwo we muhunjia mwega nduri hindi ukaririkana ni nie Ngai waku. Bwana asifiwe. Agakurehera kigeranio nigetha kigeranio kiu gigakweherania na andu acio gigakweherania na kanitha gigakweherania na utungata. Yahunjia matirerirwo maikare thi ni corona. In fact maratarire miaka marauga yothe maikare mucie na ngari no wireke ngwire gwi kihunjio kiega giukaga ta giki gia thaa ici tondu gutire ono mwe witu utoe maundu maria turagereire. Bwana asifiwe. Ate makirora uguo makiona ungikorwo wina karetagwo gatu adarai icio adarai ni kaundu hihi ni uthinagio niko ongoro mona wa makweheria kwa adarai magakurehe kwa miaka makauga riwo na reke ngwire amwaya ni akuru no mena hinya muingi gutukira ithuĩ turarura guku bara kweria masi kweli makarora makona riwo na kuhunjia ukeheranirio na kanitha kau utungataga ukeheranirio na biashara we thia uthiaga ukeheranirio arata acio thiaga ukionaga. Bwana asifiwe. Nigetha uhusiano waku na Ngai urume. Bwana asifiwe. Tondu angikorwo na mamutina hunjia kwanyu angikorwo na matutithomete neigeranio riri tugerete ona ndiuĩ twetereire ki no tukugerio ringi. Bwana asifiwe. Riu we na nie no nginya tumenye igeranio ici ciothe turagerera nene cici tuoka kwira Ngai atuteithie tuhetuke na atuongerere na atucokerie no nginya tumenye thina witu umite ku. Bwana asifiwe. Undu ucio ungi utumaga maita maingi tugerio ri nigetha tuhote gutungata Ngai. Bwana asifiwe. Kwigeranio tugeragira nigetha tuhote gutungata Ngai. Bwana asifiwe. Ni moigwa ngiina nie kuma ndekaire tuga Sunday school to ngikureire PCEA ndahonokeire gwa PCEA kaire tukamia kenana ni ndendete kuina muno na ndanathie kundu nginya thukuru nga professorirwo no mihango ndenge njiga hau nie nyine besha kai hii life tunatakanga ni sini pesa tu muthuri ndina akesema yes data joga kiria ngugo gekira tiki ndina muthuri ndina ciana na tikamwe ne tuingie tungibangwo haha no kuihura Sunday school ndina ciana besha ndire na nyingi no tangirite yo yaku ikikie kuriha waka kumiona ujitie ri no ndikiaria na maelda haha ndingiaga wa restoration ya ngiri sema pesa na no raihu ni urakiona Ngai ni ahete na non hair style ne gugeretie koguo maundu maya mothe ndinamo no nigetha hote gutungata Ngai no nginya kuririkanie kaundu kamwe. Bwana asifiwe. Ni ngurutaga wira haha rucini ngauga riria elder Rebecca arahuriire thimu ahuriire on Monday na ndaumite kuhunjia Sunday wengi handu na guku witeithie gicoka ngihurirwo ni andu akanitha ka mirima-ini Juja ngimera kwasa hau ndaheanire itumi nyingi njiganu tondu mirima-ini ni thia maingi ndiramenya ona maganda guthio muthini makanjita hindi we so ngimahe itumi no gugikia Tuesday sema Tuesday ndarutirwo gitanda giakwa ni majirani. Bwana asifiwe. Na ndakoretwo ndathoma ni ngoragwo WhatsApp-ini ya mirima-ini koguo ni ndonete ni Christian Education Week na ni ndonete ni restoration ni mekira hau Psalms na nona ndonaga restoration. Sasa mimi nini nimepoteza naweza tafuta ingirora na maitho ma ngoro yakwa reke ngwire ni urona haha mire wodira nona rucio ri jageirwo kuroka ona thakame ndiri niguo maranjirire ona haha maretha itagwo B negative maretha iraga marathiaga kani maranjire no tutirona ndiramereka atiriri njohorai kanyamu gaka mureke thie hunjie
mebre tondu ni kuri ngai ndirereirwo andu a Christian Union mugioka na thimu iyo onokorwo inyue ndi kumurathima nie ngurestorerwo jokerio nginya thakame. Bwana asifiwe. Ungirora guoko kwanja ndagitari cio just look, it is just ihana-ine na gikombe kiu ndire thakame. Bwana asifiwe. Ndirena mwathani ino sermon ya restoration ya gucokerio kindu na kingi nguthinde mahunjirie wona maga kuigua mwathani ngiroka kuo rucio manjire thakame yakwa ni njiganu. Bwana asifiwe. No uyu wakwa ndurekirwo ingi ni tondu riri mwathani uyu unjiriire ri ndananjirira kindu atangihota. Bwana asifiwe. Na nikio njokire ndimwirire ngai wakwa na hau Ephesians yauga atiriri nituguthomete na githungu ati ndimuheaga hinya umanaga na thiini. Bwana asifiwe. Ni tondu na muthuri uyu wakwa ni arokire rauga ndutai mumwikire arerwo ca yaku ndihana-ine na yake mundu uria tungimuhe thakame no be negative mwenzake na niaga. Bwana asifiwe. My brother aroka arerwo nawe ndungiheana koguo ndirakira ndireciria ati ni kuri maundu muthuri wakwa tangihe mami witu ndangihe brother ciakwa itingihe ona maneiba mau marandwarite thibitari matingihe no Jehova uria njui mwathani uria ndungatagira no ari njokeria kiria gitangiheo ni mundu wa thi. Bwana asifiwe. Leo niyo muthi ndire na mission yenge njokire kumwirira ngai ucio urahota gukuhe kiu utangiheo ni mundu wa thi. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Pigia Yesu makofi kama unanisikia. Koguo ngoro ni mbecotete icio itangikuhe nie mwathani no agucokerie. Bwana asifiwe. Angikorwo ni mwiri waku utari na hinya ucio uragutugugia ndoka gukwirira ngai ucio gukuhe hinya uria utangiheo ni mundu wa thi. Bwana asifiwe. Hallelujah. Tuinuke ni ciakinya thaa ndimerire thaa 7:30 uko hapa we muciari tondu ndirakirora ngona haha twina mami na my sisters, elder sisters. Urarora uguo keuria atiriri hihi muhunjia wa muthi niwe ati ndina anake na iretu mutumia uma haha ndio kana ni ainuka aruta wira uga atiriri ati nie nyonete maundu maria matangionwo ni andu. Bwana asifiwe. Gukorwo gwake ni kurikirwo neti kana tiguo uga nie ndimowe no ucio ri ni kionereria kia maundu maria ngai angika matangikwo ni mundu wa thi. Bwana asifiwe. Hallelujah. Koguo angikorwo gwikiu utete kwi mwana utete aciari aingi thaa ici turakira tukoria ndaigua no muthireke ngwire nio mehunjiria nie giakwendia kwira nie ni thakame ndirenda nyongererwo ria keri. Bwana asifiwe. Ndungata ya ngai arugama haha yauga atiriri ni twateire ciana hatuna matai tondu ngiuma haha ndirenda guthie njamanie na elder anjire kuria turiendagia matumbi tondu ndiraigire nguku. Bwana asifiwe. Na cio ciana ngamanengera thimu kana kwahoteka ndimekirire internet nyumba no njokire gukwirira ngai ciana icio citu ciurite icio tureraithie kanitha ikarega tondu nie kwanja ndina kamwe kama nephew riu thaa ici ke Mombatha gatangirwo yani ndangirwo be ni uria riu agimarite ni orire ni sawa ni twetikira ndungata ya ngai ni twamateire no twacokerera ngai tondu niwe watuhete ciana icio ri agitumaga kumbwo nda ya nyina ri twagacokia kwi ngai ucio ngai umacokia cio morite ni tondu githue irathimo cia ngai ne Biblia yugaga ati irathimo cia ngai itingikuongerera kia nini ndauga kirathimo kia ngai gutire kiongagirira kiha. Bwana asifiwe. So angikorwo ciana ici ni ngai watuhete na nikio ndimwirire mukiambiriria ati angikorwo he kindu gia bata ugubatara umenye ni kuria warutite kirathimo kiu ni tondu cia ngai itiongagirira ki
mehia kana maithori. Bwana asifiwe. Nigetha ugithi kwira Ngai tugioka kwinamirira ta Psalms verse 8, chapter number 8 ati Ngai witu tuthikiririe ni turamenya nama indo ici turenda gucokerio ciumite kwi Ngai witu. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ndendokire ndagika 5 ngati ndagika ni sekendi icio wiyurie maundu matatu kiu giakwa kiurite niki no ngikora hanaga tanie ndirokaga ngweria atiriri ati ugeragio nigetha ringi hote gutungata Ngai. Kigeranio giki ndirari nakio ri kana giki ndi thaicire eto no ko ni giokire gikihetuka kana ni hindi wi kigeranio-ini kiu tacio mageka rucio kana hihi kigeranio giki utwaranite nakio nginya magwitaga kigeranio kiu. Bwana asifiwe. Kwi andu maribaga mutumia uria urwaga kansa wanaha kianda ni waigua andu makorania atiri elder turathie ko tungata kiumia giki katari kwa muthuri uria warwarire yani we wanyitithanirio na kigeranio yaku nduge describe kabega matambite kwambiriria na kamunimu kauga kugia katari mutungatiri uria ciana ciake ituraga wambagiririo na mathina nigetha umenyekane we no koguo ndirendokire seconds ta 3 uguo wiyurie kigeranio giki giakwa ri giki ndirenda kurehera mwathani ri tondu andu a Christian Union Christian Education maturehera matwira restoration ri giki kirathimo giakwa kiumite naku ni tondu angikorwo kiumite kwi Ngai no nginya gicoke na gitire hindi gikandehera kieha. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ndakuhe seconds 3 cia kwiyuria kiuria kiu. Nikio baba ndirahoya ukihe kuiganira thayu uria umaga matu-ini ukihe kuiganira ndaririkana ndimwende nigagia na kuiganira Jesu nduragio ni wega no tugi waku Ngai ndirakirire ndirona ni kaba ndina Jesu tondu riria wina Jesu ni kuri kuiganira maundu maria ngeretie na ngaga kuiganira no ndacemania na Jesu arahe kuiganira nikio baba ndirahoya ukihe kuiganira thayu uria umaga matu-ini ukihe kuiganira ndaririkana ndimwende nigagia na kuiganira Jesu nduragio ni wega no tugi waku Ngai utonga munene no wone na wage kuiganira ona ritwa na igweta na wage kuiganira no wacemania na Jesu akuhe kuiganira thayu no tonga wa ngoro ukuhe kuiganira nikio baba ndirahoya ukihe kuiganira thayu uria umaga matu-ini ukihe kuiganira ndaririkana ndimwende nigagia na kuiganira Jesu nduragio ni wega no tugi waku Ngai nikio baba ndirahoya
umahe kuiganira thayu uria umaga matu-ini umahe kuiganira maririkana ni ende makagĩa na kuiganira Jesu maturia na wega no tugi waku Ngai. Tusimame, tusimame. Jesus. Rimashintiribaza. Jesu tuheage kuiganira. Mwathani kiu watuheire ni twahoya utucokerie ria keri Ngai. Mwathani kwahoteka ndaremwo ni kumera maundu maingi Jesu maria ingĩenda kumera muthamaki. But that little kau kanini Jehova karia kahutia ngoro ĩmwe Jesu ni ndahoya ugabuatirire Ngai witu gathi na mbere na kumahe hinya na kumongerera thayu uria umanaga na gwaku matu-ini Jehova. Ni ndagutia Ngai na ndakwambararia ni tondu wa hinya uria watuhe Ngai watwarana hamwe na ithuĩ muthamaki uri tha wathie na mbere muthamaki na guturirikania irathimo ciaku itirĩ kĩeha Ngai koguo icio cioetwo nĩ ngoma muthamaki ni ugutucokeria o ta ũrĩa watwĩrĩra Ngai. Jesu Kristo ni ndagutia na ndakwambararia na ndahoya ndungata ici ciaku muthamaki ndukana mariganĩrwo muthamaki mwega. Muthenya uyu wa umuthi wandĩkĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano Ngai umaririkanĩre mathĩna mao mothe Jesu umacokerie kĩndũ na kĩngĩ Ngai. Twanona ndungata ciaku nyingĩ icokeirio Ngai mwega. Twanathoma ũhoro wa Joba na cokerio muthamaki. Twanahoya ũhoro wa mutumia wauraga wacokeirio Ngai mwega. Twanathikĩrĩria Ngai witũ andũ morĩte magatuĩka atũmwo Jesu macoketie mĩciĩ yao. Jesu nĩ ndahoya kĩrĩa gĩothe Jesu kĩanora mĩciĩ-inĩ itũ na marĩtwa-inĩ maitũ gĩganacoka Ngai. Nacio ngumo na gĩtĩo Baba irogũcokerera. Nĩ twetiganĩria moko-inĩ maku Jehova. Tũgũtuĩte ihiga irũmu Jehova Ngai. Mũthingi ũrĩa mũnene ũrĩa ũtangĩenyenyio nĩ mũndũ wa thĩ. Jesu witũ twacoka magũrũ-inĩ maku Baba nĩgetha ũtũririkana na ũtũiguĩre tha. Maũndũ marĩa mothe matũhinyĩrĩirie Jesu ũtũririkanĩre. Nacio ngumo na gĩtĩo Jesu witũ igũcokerere. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ngai amũrathime. Mũndũ ũngĩigua nĩ ekwenda kũhoerwo can see any of the elders. Nĩ tondũ it's purely by faith. Bwana asifiwe. Nĩ biũ ndamũrehera Ngai ũcio. Niĩ ta mũthoni ndirĩ kĩndũ ingĩmũhe. No nĩ ndamũtigĩra Ngai ũrĩa ũhotaga maũndũ mothe na ũrĩa irathimo ciake itongagĩrĩra maithori. Bwana asifiwe. Koguo kũngĩkorwo he mũndũ ũngĩenda kũhoerwo o ũndũ wothe macoka vestry nĩtũgũtongorio nĩ our able elders na ihoya rĩothe rĩrĩa rĩngĩkorwo rĩho no rĩhoerwo na Ngai witũ amwĩke wega. Na nĩ ngwenda kuoya kanya gaka gũcokeria the leadership ya PCEA mebre ngatho cia mwanya nĩ tondũ ti kũingĩ wa gwĩtĩkĩrĩka. Bwana asifiwe. Ti kũingĩ wa gũthikĩrĩrio. Bwana asifiwe. Arĩa njĩrire mũthongathonge na mwathongathonga ti kũingĩ ona gwa gwathĩkĩrwo. Ngai wa muoyo gĩko kau kanini mwanjĩka Ngai wa muoyo ndakanariganĩrwo. Bwana asifiwe. Na gwitũ ti kũnene tũikaraga mwena ũyũ ũngĩ wa Regis koguo rĩmwe nĩ thiaga district ya Regis. District itũ nĩ Elder Gathesha. However ndithomaga na PCEA thomaga na Deliverance no niĩ ndĩ mũ PCEA thakame. Bwana asifiwe. Maita maingĩ in fact ingĩtara marĩa thomaga gwitũ na marĩa thomaga PCEA ma PCEA nĩmo maingĩ na ndahonokeire kanitha wa PCEA na kĩhumo gĩakwa nĩ kanitha wa PCEA. Ngai wa muoyo aromũrathima. Koguo rĩrĩa njũkĩte PCEA njiguaga mwanjokia ta mĩaka 8 harĩa Mwathani andutire. Ngai wa muoyo aromũrathima. Mwathani agocwo. Tũrĩ arathime. Ngai wa muoyo aromũrathima. Elder maigua Ngai akũrathime ona gwĩtĩkĩra kũrehe ndũmĩrĩri ya Mwathani
ona urari na gitumi kiiganu gia kuga urari murwaru uraumire wodi no urona ni wega kumagaria ndumiriri ya mwathani Ngai witu arokuririkana na ni tondu wa kiugo kia umuthi na ndumiriri iyo warehe no getikira gutumika Ngai arokucokeria ona ugima waku wa mwiri na ni turetikia ona rucio gugikinya ugicoka kuri ndagitari turetikia ati kwina report positive tondu ni Ngai ugaga na ageka Ngai witu arokurathima na agucokeria hinya waku wa mwiri mwathani akurathime gwiciria turi arathime ona maida mangi tukiheo testimony ya mundu a living testimony gwiciria nituigua twatuika encouraged tondu aingi aitu ona tungiraugire ni ndaheana apology ndirari murwaru ona ndiraumire wodi no tondu ndungata ya Ngai ni etikira guka ne kinyie ndumiriri ri tutikiugia arathimwo Ngai amurathime na muririkane riu nitwathie kurikia githomo gitu kia muthenya wa umuthi tukuina rwimbo namba 30 iria njeru tuine kifungo kia mbere tuge kirathimo tucoke turuine tugicoka festival Mama nadakame kumamba rideshaku inine yawale ningena hinyawagwo nagua wega wa mwathani tu Yesu Kristo na wendani waku Ngai na ungwatane ya Roho Mutheru naikane Niagocwo ni ngumutongoragia njitagwo Winfred Nyawira wa Mwathi na ni nyendete Mwathani undu wa kuhonokia. Thank you ni gutukiririria mathaa ni mathianga tiguo tungiendire no ni wega ni gugitukiririria nginya twakinya mwisho na Ngai witu aromurathima ona ni undu wa kuheana indo cianyu cirute wira wake mugie na kiumia kiega kina kirathimo. Mwathani agocwo. Garetenema dede I the hariwe to mama nadakame kumamba ruideshaku ininewe yawale ningena hinyawago mawira akwambole matige ingia wadon keogea kwa kinene kehao na maithori itinge na wenya nowe wiki wahota direna hakinie kwehoka modarafa dejaga umbanguo demoho donde idagia deomwe yanongodie gedima yakudere hingo no ya moyo ona rea yago kwa darioka nada kuona motua nerishira ihiga yatenema ningehi the